Mahinda kwa mahinda mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a gukoretwo na mirurungano na nginya miungururio ya micii kwa micii kumana na kuongerereka kwa njohi ngananie na makiria karufu matura-ini. Na riu mucemanio-ini wa mubunge mutumia kaunti-ini ya Murang'a Betty Maina wa gutuga ikundi na ceki cia gwikuria gatagati ga uteithio ngi mwena wa mukarara kihumbu-ini. Betty hamwe na atongoria angi thirikari-ini mahete mukana aria maratabania thuguri iyo guku Gatanga. Kabakura cikare no njarie horo wa njohi na ngucokia njohi na ngoma kina riria gakua ni mwanita ni turaiguithania. Mimi ninaomba administration muingie kwa kazi yenu. Watu wana hizo vipanda mfunge zote, na kama kuna mahali kuna kuanga na pombe haramu ni huku na pale Gatonyo. Njohi na karatathi ka nylon magathi mekagia baroguo makagura marendia ciringi 20. Ndamuthaitha atumia mwire airĩtu aitũ mawĩra mũndũ angĩruta ma moko tondu rĩu kunyitwo akiendia njohi ni aguthie thiini. Ni mona mwanake eguthie akaheo chang'aa ya kanyamu kau akaheo chang'aa ya ciringi 20. Oke haruga mona ko mwana waku no ukene. Na atongoria ya magithi na mbere na kuhinyiriria bata wa gitaru giki kwamukira president icera-ini riake kirima-ini riria riambirie umuthi. No kinya tofautishe maundu meri uthii wa na mbere no horo woteti tondu tariu tokinya tukorwo twi murengo umwe woteti no kinya turute wira. Ngiribotera Inooro TV kuma Mukarara Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.